Nĩ hĩndĩ ya birigiceni iria cienderio nyingĩ hingĩtwo na andũ kaheri gũikio ngono. We are carrying out a multi-agency crackdown of business, alcoholic or liquor businesses, wines and spirits outlets, the bars. We want to emphasize on the compliance of standards. Ningĩ cienderio ici kũhingwo kumana na kwendia njohi ngananie, kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia honge rwa ũgima wa mwĩrĩ na kwaga marũa ma wendia kana gũkorwo na marũa ma ngungo, ingĩ ikĩhingwo kumana na gũkorwo cirĩ hakuhĩ na mathukuru mũgarũ wa watho. That is national ADICA law that states operating hours, the 300-meter rule from learning institutions, and we also want to make sure that Kenyans are taking legal and clean beer. Maabitha aya ona kũrĩ ũguo magĩtetia marũa maingĩ marĩa makoretwo makĩheanwo nĩ thirikari cia kaunti kwaga gũkinyanĩria watho wa wendia wa njohi kuma mwaka wa 2010 ũrĩa ũkĩrĩkĩtio makĩria arĩ mathaa kũhingũra cienderio ici na kwaga ibandĩko cia mĩkana kũringana na watho. Because we've realized there are so many counterfeits in the market. Of course we'll close the outlets and then we will charge them. They will write statements and then they will be arraigned in court. Birigiceni ĩyo ĩthaganirwo nĩ maabitha kuma honge cia Nakada, rũhonge rwa kũngania magoti KRA, maabitha a borithi, maabitha a wagĩrĩru wa indo KEBS na maabitha a rũhonge rwa ũkinyanĩru wa njohi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Miriam Wakaroki.